Baigere, he nyumba njega thiini wa andu tutongoretio ni kwaya rwimbo namba 2 tutongoretio ni kwaya he nyumba njega thiini wa andu he nyumba njega nyumba wa andu no ndiari njega rapere ni horo mutheru aikaraga ahotithagie kuhoya ukai tuthie tumuga nyumba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩkana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ nyumba-inĩ yaku nigetha tuigue mugambo waku ningi nigetha tuke tukugoshe tugigucokagĩria ngatho twagutia muno ni uru wa gutuhe muthenya wa umuthi kiumia kia mweri 28 gutucokanĩria uguo ni tugucokeria ngatho ni twakuhoya Ngai utugie mbere maundu-inĩ maitu mothe matugwika na witike utukto ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu endo wakwa thini wa mwathani nikwenda kumugwata ogeni thini wa nyumba ino itanĩtio rĩtwa rĩa Ngai St. Andrews Ndendero muthenya wa umuthi tugithii kuigua kiugo kia Ngai tugithii kumugosha Ngai ucio aturathime ona atwaririe makiria ona inyuĩ mugutuona kuu muciĩ o haria mothe mugukorwo mugituona tukirumira service ino muthenya wa umuthi twamwira karibu na twĩtĩkĩre Ngai ahehenje ngoro citu na twĩnyihie thini wa ũtungata wake Ngai aroke murathima na mwike wega igongona cia Ngai ni roho ũrĩa mũthuthuku ngoro ereherete na ĩkamũrũmĩrĩra tembũra Ngai ngoro cianyu no mũtigatemburange nguo cianyu mũcokere Jehova Ngai wanyu ni ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara na nĩ iyũrũ nĩ ũtugi na nĩ akiranagĩra aiguithania ũũru nĩ ngũkĩra thi kũrĩa wangamwĩre atĩrĩ awa nĩ njĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we na ndiagĩrĩire gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ ndugu ciakwa iria nyenda muno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩra handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na maganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikana magwĩkĩre kana tũmahithe Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro hore ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro irehaga na ikamũrũmĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩtwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ ĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩrĩ twagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte ta ũmũthĩ tukagomana haha nigetha tumugathe ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make na ningi tumugoshe muno twatwa ni gwika na ningi guthikira uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubataritio nimo ni undu wa mĩĩrĩ itu ona ni undu wa maroho maitu ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe muri haha muge mohomora na ngoro theru nigetha mahoya maitu makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa unene o igũrũ tuhoe na ihoya rĩa kwĩnyihia twĩ hamwe tuhoe tukiuga
ithe witũ mwene hinya wothe ningĩ wĩtha mũno nĩ kwĩtia twĩtie njĩra yaku tũgatua tambũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona meria macio nĩ twĩti maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ matwa nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte matagĩrĩrwo gwĩka na ngoro citũ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ nyamarĩku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we o twarĩ werio wa Jesu Kristo mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũro rĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kweno ndatiga waganu wake atũre muoyo ningĩ ũraheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake na maherete atĩ nĩmakirwo mehia mao nĩwokiragĩra na akeheria mehia marĩ othe maheraga nama na arĩa metĩkagia ũhoro wake mũtheru matarĩ mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkĩmũthaithe atũme tũhere nama na tũhe wega roho wake nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme matukũ marĩa maitũ matigaire matuĩke magĩrĩru na matheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twĩ hamwe tũnyitane ihoya rĩa mwathani ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ twarĩa wĩkwo kũ igũrũ ũtue mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ twarĩa twarĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tũmũraire mũcitũ Ngai wa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru amen. Gocai mwathani ithenya rĩa kũina Gibraltar twĩkĩheo rwĩmbo rĩa tũkũina Kayulia wari kwa kiamereria Ayo mudu nowe Otaniria dota tomakine Nario geiri mainera melodi Kayulia wari kwa kiamereria Naviare kwa modero shonowe Otaniria dota tomakine Nario geiri mainera my
Ithomo ritu ria mbere tukuriona Ayubu 42 kwanjiria kamuhari ka mbere kinya kamuhari ga 17. Ayubu 42 kwanjiria kamuhari ka mbere kinya kamuhari ga 17. Hindi iyo Ayubu agicokeria Jehova akiuga atiri, nindamenya ati we nduri undu wothe utangihota, ndungigiririka undu waku ona uriku uria withugundeire. Uyu ati no urahithania kirira ni kwaga umenyi. Hau naho ri ninie ndumurite kanua na maundu itekumenya, ngakigweta maundu mamagegania magirukite na ni mari itoi. We taigua niguo ngiarie. Ugire atiri, nigukuria nawe ukimenyithie. Na atiriri, uhoro waku kuigua ndiraiguite kuigua kuria gwa gutu, indi riu ritho riakwa nigukuona rikuonete. Na tondu ucio ni ndethura na ni nderira ngehuriria rukungu ona muhu. Na gugituika atiri ati Jehova arikia kuhe Ayubu uhoro ucio, we Jehova akira Elifazu uria mutemani atiri, ningwakanwo ni marakara ni undu waku na ni undu wa arata acio aku eri, ni gukorwo mukiaria uhoro wakwa mutinoiga undu uria uringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondu ucio riu kioi ndegwa 7 na ndurume 7 muthie hari ndungata yakwa Ayubu, mukerutire ihaki ria gucinwo, nayo ndungata yakwa Ayubu ni kumuhoera amuwe ni ngumwitikira. Inywe getige kumwika kuringana na gukiga kwanyu. Nigukorwo mukiaria uhoro wakwa mutinoiga undu uria uringaine naguo ta ndungata yakwa Ayubu. Tondu ucio Elifazu uria mutemani na Bilidadi uria mushuhi ona Zofaru uria munamathi magithie magikoguo Jehova amerire, nake Jehova agitikira Ayubu. Na hindi iyo ahoire arata ake, Jehova akigarurania uhoro wa Ayubu wa uguo aikaire agwetwo ni thina. Jehova agikihe Ayubu indo maita meri mairia ari nacio mbere. Hindi iyo airitu a nyina othe na ria nyina othe ona andu othe aria mari na athiritu yake mbere magiuka kuri we, makirianira irio nake gwake nyumba, magikimurithia magikimuthathayaga tondu wa uru wothe uria Jehova amutumire. Ningi makimuhe o mundu gatwiku ka fedha na mundu gicuhi gia thahabu. Jehova agikirathima Ayubu ihinda riake ria marigiririo gukira ria kiambiriria, akigia na ngondu 14,000 na ngamira 6,000 na ndegwa cia kuiganira macoki 1,000 na ndigiri cia migoma 1,000. Ningi akigia na ariu 7 na airitu 3, uria mukuru akimutua Jemima, na wa kere akimutua Kezia, na wa gatatu akimutua Kereni Hapuku. Na bururi wothe gutionekire andu anja athaka ta airitu acio a Ayubu. Na kaitha wao akimatua amugai o hamwe na ariu nyina wao. Na thutha wa maundu macio Ayubu agikara miaka 140 akiona ariu ake na acukuru wake, akia gukahingia njiarwa 4, nake Ayubu agigikua muthuri mukuru uturite matuko maingi muno. Icio nicio ciugo cia Mwathani.
maikumi mafuku maria meru maria makuru 166 kwahoteka atia nie ngunike tutongoretio ni kwaya kanie ngunike nyende thakame ĩyo ya Jesu ni agwĩrĩire hau kerĩ. Akorintho ni wa kerĩ mũrango wa 4 na tũranjĩrĩria mũrango wa mbere. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 13. Tondũ wa ũguo kuona atĩ tũrĩ na ũtungati ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa tũigĩrĩirwo tha nĩkĩo tũtoragwo nĩ hinya ngoro. Kũrega nĩ tũregete kũgĩa na maũndũ marĩa mũndũ ahithaga nĩ ũndũ wa gũconoka. Tũgakĩrega gũthiaga na mĩthiĩre ya wara kana tũgagĩthombocania uge wa Ngai na maheni. Ĩndĩ nĩ gwĩthahithia twĩgathikithagia kũrĩ ngoro ya mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai. Nĩ ũrĩa tũmenyithanagia ũhoro wa ma hatarĩ hitho. Na rĩrĩ, ona ũhoro witũ ũrĩa tũhunjagia ũngĩkorwo wĩ mũhumbĩre-rĩ, ũhumbĩirwo nĩ o andũ arĩa mekũũra, nĩo arĩa matetĩkĩtie, arĩa matumumanĩirwo meciria mao nĩ Ngai ĩrĩa ya gũkũ thĩ, nĩgetha ũtheri wa ũhoro ũrĩa mwega wa riri wa Kristo, owe ũrĩa mũhianĩre wa Ngai, ndũkae kũmarĩra.
nĩ gũkorwo ti ũhoro witũ ithuĩ ene tũhunjagia, no nĩ ũhoro wa Kristo Jesu, atĩ nĩwe Mwathani na atĩ ithuĩ tũrĩ ngombo cianyu nĩ ũndũ wa Jesu. Tondũ Ngai ũrĩa woigire atĩ ũtheri nĩ ware umĩte nduma-inĩ, nowe warire ngoro-inĩ citũ nĩgetha tuonanagie ũtheri wa kũmenyithia andũ riri wa Ngai, o riri ũcio wonekete ũthiũ-inĩ wa Kristo Jesu. No rĩrĩ, kĩgĩna kĩu kĩ bata ũguo-rĩ, tũtũire nakĩo tarĩ nyũngũ ya rĩũmba tũgĩkuĩte nayo, nĩgetha tũmenyeke atĩ ũhoti wakĩo ũrĩa mũnene ũguo okirie-rĩ, umaga kũrĩ Ngai, ndumaga kũrĩ ithuĩ. Nĩ kũhatĩkwo tũhatĩkagwo na mbarĩ ciothe, no tũtihingĩrĩirio. Tũrigagwo nĩ ũrĩa tũgwĩka, no ti nginya tũmetha. Tũthingatagwo, no tũtiriganĩirwo. Kũrũndwo nĩ tũrũndagwo na tũtininwo biũ. Tũtũire hingo ciothe tũtitikaga mĩĩrĩ itũ. Ũhoro wa kũũragwo kwa Jesu, nĩgetha muoyo wa Jesu onaguo wonekage o mĩĩrĩ-inĩ itũ. Amu thĩinĩ wa arĩa tũrĩ muoyo-rĩ, tũtũire o tuonekage o mĩĩrĩ, tunekagwo tũkue nĩ ũndũ wa Jesu, nĩgetha muoyo ũcio wa Jesu wonekage mĩĩrĩ-inĩ itũ ĩkuaga. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũgagĩtuĩka atĩ thĩinĩ witũ nĩ gĩkuũ gĩkaga maũndũ makĩo, no thĩinĩ wanyu-rĩ nĩ muoyo. No rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa tũrĩ na roho wa gwĩtĩkia oro ũmwe-rĩ, kũringana na ũrĩa handĩkĩtwo ũũ, no ndetĩkĩtie, nĩkĩo ndarĩrire ũũ, ona ithuĩ gwĩtĩkia nĩ twĩtĩkagia, naguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga twarie. O tũtikĩmenyaga atĩ nĩ twĩtĩkagia, naguo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga twarie. O tũkĩmenyaga atĩ o ũrĩa wakuire Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ agacoka gũtũriũkia ona ithuĩ hamwe na Jesu, atũrũgamie mbere yake hamwe na ithuĩ. Amu maũndũ macio mothe mekagwo nĩ ũndũ wanyu, nĩgetha wega wa Ngai ũkĩingĩhagio nĩ kĩheo andũ aingĩ makĩria, ũtũmage ngatho onacio cingĩhio makĩria, nĩgetha Ngai agocagwo. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũtirĩ hingo tũũragwo nĩ hinya ngoro, ĩndĩ-rĩ, ona gwatuĩka atĩ mũndũ witũ ũrĩa wana igũrũ athiaga o agĩbuthaga-rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ wana thĩinĩ athiaga o akĩerũhagio mũthenya o mũthenya. Nĩ gũkorwo maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo-rĩ, no ma kahinda kanini. Namo nĩ matũmaga tũreherwo o makĩria riri mũnene ũtarĩ hingo ũgathira, tondũ tũtũũraga tũtacũthagĩrĩria maũndũ marĩa monekaga, tiga marĩa matonekaga, nĩ ũndũ maũndũ marĩa monekaga no ma ihinda, ĩndĩ marĩa matonekaga nĩ magũtũũra tene na tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, tũgũcoka tũrũgame igũrũ hamwe na etĩkia arĩa angĩ othe, nĩgetha twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo tũkiuga, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacio nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya atatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Waikarĩ guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ aciria memuona na makuĩte. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo motaga thira. Amen. Tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia wa kenda thutha wa ũtatũ, na ihoya rĩa mũthenya nĩrĩo rĩrĩ.
Mwathani etekera gutuhe twaguthaitha roho waku wishiragia na gwikaga hingo ciothe maundu maria magirire nigetha ithuĩ tangĩhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ mwega tũtarĩ nawe tuhotithagie gũthiĩ na mĩthiĩrĩrĩkaine na ũrĩa wendaga twĩke nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya tũhoe Ngai nigetha tũhe thayũ wake. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya no ũngĩtũma tuone muotaga thira. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩhinyĩtie rĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, na ningĩ tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gũtigĩra hinya ũrĩa wa mkuu witũ wothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nigetha tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tena tene, na wotũtũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehi-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa, Mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha, nĩwe ndaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, ngwĩiga moko-inĩ maku njeterere mũhano. Tũgũthiĩ na mbere kũhoya nigetha tũhoye nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũkĩmũririkana president minister ake na arĩa othe mahetwo hinya wa gwathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai mwene hinya wothe makagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgacietha kũringana na ũrĩa ona kwagĩrĩire. Nĩtũgũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ, nigetha mwathani ũmũhe wega waku na ũtugi waku mũingĩ, ona hĩndĩ ĩno bũrũri witũ wĩna moritũ maingĩ. Na wĩtĩkĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ, ona arĩa othe mateithanagia hamwe nake, ona hinda rĩrĩ mwathani gũgũthiĩ gũthuthurio arĩa megũtuĩka minister, na nigetha Ngai ithe witũ ũheane wega waku na ũtugi waku, na nigetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkĩrĩrwo. Ririkana governors, ririkana senators, ririkana women reps, ririkana MPs aitũ, ririkana MCA aitũ, na arĩa othe mahetwo wathani gũtungata bũrũri-inĩ ũyũ na makĩhinda rĩrĩ ritũ mũno. Wĩtĩkĩre Ngai kwĩonania, tondũ nĩ watũheire bũrũri mwega wa Kenya. Wĩtĩkĩre Ngai kwĩgocithia, na ndũkareke shaitani one kamweke ga gũtũma ũitangĩki wa thakame ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa andũ acio anini mekumĩra, Ngai ithe witũ twahoya na ũgitĩri na indo cia andũ imenyererwo, rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Na ũkĩria Ngai ithe witũ wa igũrũ, ũhe arĩa othe ũhete wĩra wa kũruta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kũrutaga wĩra na kĩhoto, nigetha hingo ciothe matũrie thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nigetha kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũhoya nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo wa thĩinĩ wa thĩ yothe. We Ngai nĩwe mwene kanitha, nĩwe waũgũrire na thakame yaku ya goro ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo. Nĩtũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha wothe wa ũkristiano ihinda rĩrĩ mwathani, nigetha ũrũgame na ũhunjie ũhoro mwega wa Jesu Kristo ũrĩa wariũkire oimĩte mũtharaba-inĩ akuua mehia maitũ. Ũririkane atongoria othe a kanitha nigetha maragie mũgambo ũmwe wa kwerekeria andũ kũrĩ we mwathani. Makĩria ihinda rĩrĩ nĩtũkũririkana kanitha ũrĩa twĩtanĩtio naguo Anglican, umaririkane mabishopu aitũ na bishops aitũ, kĩmũririkana bishop witũ Bishop Ole Sapiti, nigetha Ngai ithe witũ mũhe wega waku na ũtugi waku, onake agĩtongoria province ĩno ya Kenya, ũmũhe thayũ waku na wega waku mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ othe a Kenya thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Twamũririkana mũbishopu wa diocese ĩno itũ
Bishop Charles onake Ngai umuhe wega waku no ti waku ona kuri ari utungata muthenya wa umuthi andu ari othe maroraga maroho ma andu maria tungatiri cia ngathe itiganite maria hunjia mwathani na aria mahetwo tungata thiini wa kanitha-ini waku na athuri a kanitha ona hamwe na Kristiano othe Ngai witiri roho waku mwega nigetha hingo ciothe magukenagie maitirie mere ya kirathimo giaku nigetha mature magukimagia na makugocaga na mwathani ritwa riaku rikino guo kanitha waku utore rugamite ukihunjia Jesu muriuku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu idare tukurugama na iguru turige kuri kire tugotogora gikugoca tuke tumwambararie mwathani tuge na idare yako iturura mbere ya Ngai na kiraga Ngai o mabataro maitu ndakenire riria manjirire ndakenire riria manjirire Enie ndakenire riria manjirire nituthie nyumba-ini ya baba nituthie nyumba-ini ya baba. Mwathani agoshwo Bwana asifiwe Ngai ni mwega na hende ciothe Ngai ni mwega na niagirire ni ihinda riega riagirire ria kumugoca ni tondu ni atukinyithetie kahinda gaka na muthenya uyu wa umuthi koguo ni twiharirie kugoca mwathani atore mwathani rohi hallelujah Ngai wa matu
muthe turenda kumwira ni wama ni agereire ni kihoti na ni mutheru reke tukiina tumwire tu ni thengio ni uria twekeire na ni ma ni wama tondu ciraniro ciake ni na meni na ndatuhena ngina twiraga atiriri at his right time ni guokaga tutikana noge kumwitha Weoma Jehova
kwĩra mbere Jehova Ngai twagwĩta Jehova Shalom Mwathani nĩguo tũhe thayũ Mwathani Baba reke thayũ wako prevail in this country of ours my Redeemer we ask for you to come and manifest yourself Mwathani ũkawĩingĩrĩre Jehova Ngai ũkotwĩke wega Mwathani tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani ũkĩra kuma nogocirĩ ũcinĩrwo mũthĩ Ngai twambararia rĩtwa rĩaku tũgĩkwĩra gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩma wĩ wa ma Jehova Ngai nĩma wĩ kĩhoti tondũ nĩ ũhotaga mothe Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga Jehova Ngai Baba wĩ mũtheru Mwathani Baba nĩtũkwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkwendete Jehova Ngai thengio nĩ ũrĩa ũtwĩkĩire Mwathani no tutare irathimo ciitũ kĩmwe gĩa kĩmwe na tuge wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku thengio nĩ haha ũtũkinyithĩtie Mwathani ti hinya witũ ti kwagĩrĩra gwitũ ti mawĩko maitũ mega Mwathani no nĩ tha ũtũiguĩrĩire tũgagũtĩĩa mũno na tũgakwambararia tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we thengio Mwathani nĩ kahinda kau gatũhe tũgũthathaie na tũgũkumie amũkĩra igongona rĩu twakũrutĩra rĩa kũgoca ona rĩa gũgũkumia na twahoya rĩrokorwo mũtararĩko mwega mbere ya maitho maku Ngai na nĩgetha twĩgwatĩre irathimo iria tũnyoteire kuma kũrĩ we Ngai aingĩ aitũ nĩtũkire na mĩrigo ĩtiganĩte Mwathani na tũrahoya o kũiguĩrwo tha nĩwe Baba aingĩ nĩ arwaru Ngai tũrahoya ũhonio waku aingĩ mena maithori nĩ maũndũ matiganĩte marĩa maragerera Ngai twahoya we torĩa ũtũraga muoyo Mwathani wĩtĩkĩre kũiguĩra andũ aku tha Ngai no tuweke Ngai wa gũtũgiria maithori nĩtũrarĩra ta bũrũri wa Kenya Ngai tuona maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ watũheire na ta kanitha tũkarũgama tũkaria thayũ waku Ngai tũrahoya Mwathani ũtuĩke wa gũkinyia maũndũ moru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ magongona marĩa mahandĩtwo nĩ thũ makũhurunja bũrũri ũyũ nĩmo tũrokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũkahoya Baba ũtuĩke wa gũtawala thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya handũ hothe Ngai yarũma Mwathani let there be peace in our nation nĩtũrahoya Mwathani ũthiĩ na mbere ũkĩririkanaga family citũ no ciĩke wega nĩ tondũ ikiwe Ngai tukahoya Mwathani kũrĩa kwĩna wagi kũrĩa kwĩna ũhĩnju wa mũthemba Mwathani ũtuĩke wa gũka na nĩgetha andũ aku Ngai magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro o rĩngĩ andũ aku magĩe na ũhonio o rĩngĩ Mwathani nĩtwerekereria moko-inĩ maku ta kanitha Mwathani tũrĩ na ngatho nyingĩ nĩ haha ũtũkinyithĩtie tũkĩhoya Baba Ngai ona harĩa tũtigĩtie nĩgetha kanitha ũyũ ũrĩke ũtuĩke wa gwĩka kanitha waku wega ũtuĩke wa kũheana fedha na thahabu nĩ tondũ twĩraga nĩ ciaku na nĩgetha nyũmba ĩno Ngai ĩrĩke na yagĩrĩre na ĩtuĩke Ngai ya ihoero o ta ũrĩa wendi waku ũngĩenda nĩtwerekereria moko-inĩ maku na tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai ũtwarĩrie na mũgambo ũrĩa ũmwe witũ anyoteire na nĩgetha tũkiuma gũkũ Ngai tũtikathime o ũrĩa tũingĩrire no tume twĩrathimĩirwo nĩwe na nĩ thĩinĩ wa mũhonokia witũ Yesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen we wama Ngai we wama we wama we wama we wama Ngai we wama titherũ Ngai witũ nĩ wama na nĩ wa kũgocwo ingo ciothe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa mũgwanja tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wega wake
tukuria athuri othe moke nigetha magoce Ngai na rwimbo umuthi ni muthenya wa kiumia kia mwisho athuri mwitikire mukange na ihenya nigetha tugoce Ngai na rwimbo arume othe we wa ma Ngai we wa ma Bwana asifiwe. Amen. Agoco mwathani kanitha. Amen. Ngai athuri uguo. Tuguthi kuina rwimbo rumwe. Ajenge ne kumurathima. Athuri twihithe. Bwana asifiwe. Tukurathimwo. Athuri twihithe rungu rwa ihiga ritakenyenye. Athuri twihithe rungu rwa ihiga ritakenyenye. Jesu Victor newe ihiga Jesu Victor newe ihiga ate athuri twihithe ihiga nege athuri twihithe ihiga ujarahure mwathani ujarahure tetereire Jesu koigwa mugambo waku ujarahure mwathani ujarahure tetereire Jesu koigwa mugambo waku naithe thayo ngoro-inĩ thayo wa Jesu ate thayo ngoro-inĩ thayo ya ngoro-inĩ ate thayo ngoro-inĩ thayo ya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayo ngoro-inĩ thayo rĩrĩa atheru makaingĩra rĩrĩa atheru makaingĩra Ngai nĩ ngwenda ngakorwo nĩho rĩrĩa atheru makaingĩra magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe Ngai nĩ ngwenda ngakorwo nĩho magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe makĩinaga rĩtwatoria makĩinaga rĩtwatoria Ngai nĩ ngwenda ngakorwo nĩho makĩinaga rĩtwatoria makĩinaga rĩtwatoria makĩinaga rĩtwatoria Ngai nĩ ngwenda atĩ ngakorwo nĩho makĩinaga rĩtwatoria makĩinaga rĩtwatoria makĩinaga rĩtwatoria Ngai nĩ ngwenda ngakorwo nĩho makĩinaga athuri Ngai amũrathime tũrie nao kwaya moke magoce Ngai na rwimbo
Asanteni sana wanakwaya, Mungu awabariki na muhe hinya wa kugoca Ngai. Turie njoki nigetha nakio kiagoce Ngai na rwimbo rumwe tafadhali. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Amen. Ndi mwega ndi muhonoku mathaa maya ma muthenya wa umuthi, na undu wa tha cia Ngai ni andeithitie na ngahota kuruta rwimbo ruria ni ruo ngumuinira muthenya wa umuthi ni tondu wa hinya wake na uhoti wake.
rwimbo ruru ni rwa kwira Ngai o uria we ari munene na ati gutire Ngai ungi take na gutire ungi kararia koguo no ndimurie muni support no guthie haria YouTube ni njoya ciarito thiko ici mwe digital wathi haria YouTube wethe Njoki Muhia usubscribe na ona ushare na andu aria angi na ni njui ni mukundeithia nigetha nduike wa gukura na githe itiguo murathimo ni mwathani kinduthia kindly
gĩkararia watu wakwa bararia gũtirĩ ũngĩharũrũkia we ũrĩ Ngai gũtirĩ ũngĩkararia gĩkararia nĩtwakũnenehia moreria wa makobe mwenyenya wa irema wawikiwekaye mũthemba waku nĩ wa kwĩhokeka gotire Santarabaya Kashere Mayanda Neda Kobararia Kewogona Gederu we wikiwega ye mawiko ma mundu ni ma Jehova gatuma ithuothe tugie na wendo wa kuheana indo citu na tugakinyia kanitha hau ukinyite ni mawiko ma Ngai ya murathime ti theru ni undu wa guthikiriria secretary His secretary akiuga maundu mothe twegete ni tukugira uhoro muhunjia witu Geoffrey no muheo bahasha ario tahetwo bahasha ni tugwika uhoro ucio na ihenya tukwenda guthii nigetha tuhunjie mahinda maria magirire koguo people no heane bahasha nigetha tukianire uguo ni tugwika uguo so mwathani ucio amen mwega ndi muthomi ndi mumenyithia maundu maria me mbere itu au muthi ona kiumia giki ki mbere ari mweri 28 wa mugwanja Sunday ya mutso wa mweri ni kiumia gĩa kana zones citu muthenya wa rucio Monday ithothe tugathoma kwa Waigogo ni itura ria Kagondo zones citu ciothe muthenya wa rucio undu ucio ngi naguo ni ati muthenya wa Jumaine gutigakorwo na fellowship gutigakorwo na ngwataniro muthenya wa Jumaine ndo muthenya
aikari a Gĩtuamba no nĩ committee members aya zone ya Gĩtuamba nĩ marorio matigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo. Zone ya Kĩanjogu no magathoma mũthenya wa Friday na magathoma gwa Kanyua John wa Gĩthũngũri mũthenya wa Friday, zone ya Kĩanjogu. Thank you. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma desk-inĩ ya kwaya nĩ maratũmenyithia ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 twarĩkia gĩthomo mena fellowship ya diaconary na ĩgũkorwo gũkũ kanitha-inĩ wa St Andrews Ndenderu kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuma kama desk nao kama na athuri othe nĩ tũramenyithio twarĩkia gĩthomo thaa 8 nĩ tũgũkorwo na fellowship ya archdiaconary na ĩgũkorwo kũrĩa kanitha witũ wa St John Karura mathaa ma kuma thaa 8 na members a kama please mwĩtĩkĩre tũtigwo hanini thutha wa twarĩkia gĩthomo. Maũndũ macio mangĩ mahana ta ũũ: hena kĩmenyithia kiumĩte kũrĩa Kĩamba sub county nĩ wabici ya veterinary nĩ kũrĩ arĩmi othe arĩa makoragwo na ng'ombe na mbũri nĩ tũramenyithio ũhoro wa njanjo ya mũrimũ wa ngothi nĩguo wĩtagwo lumpy skin disease. Tũgakĩmenyithio atĩ ng'ombe na mbũri nĩ cigakorwo igĩthecwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa ngothi, naguo wĩra ũyũ ũkarutwo nĩ aruti a wĩra a veterinary na magakorwo magĩthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ. Marĩhi o harĩ ng'ombe kana mbũri nĩ ciringi 200, naguo ũhoro ũcio ũkambĩrĩria Jumaine ya mweri 30 gũthiĩ ũguo nginya Friday matũũra-inĩ maitũ ma Ndenderu, itũũra rĩa Kagondo, Kĩanjogu, Gatwĩkĩra ona Gacarage, na marĩa ambagĩrĩria kuma thaa 3 cia rũcinĩ magakinyia thaa 10 mathaa ma thaa 10 hwaĩ-inĩ. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ: hena imenyithia cia kĩeha. Nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa Tabitha Wanjirũ wa Igogo. Tabitha Wanjirũ wa Igogo nĩ mũkristiano witũ wa gĩthomo kĩa rũcinĩ. Aciari ake nĩ David Igogo na Margaret Wambui, nĩ akuma zone ya Kagondo. Macakaya nĩ marathiĩ na mbere kwao mũciĩ kũu itũũra rĩa Kagondo. Ona ũmũthĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ gũgũkorwo na macakaya. Tũramenyithio atĩ mathiko nĩ mũthenya wa Jumatatũ ya mweri 30 wa Mũgwanja, na service ya mathiko ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ, acoke akĩhurũkio mũgũnda-inĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Kagondo. Na oho tũkamenyithio atĩ ningĩ mathaa ma thaa 8 nĩ megũkorwo na ũhoro wa kũngania mbeca kũmateithĩrĩria nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ kũu kwa Waigogo mũciĩ. Nĩ wega tũnyitanĩre na andũ acio tũgĩteithanĩrĩrie hamwe nao. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩa Peter Kahugu wa Kaberi, kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Juma yarĩ ya mweri 27 ũyũ wa Mũgwanja mathaa ma rũcinĩ. Macakaya o ũndũ ũmwe na mahoya marathiĩ na mbere gwake mũciĩ itũũra rĩa Kagondo gũkũ Ndenderu. Ũhoro wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ, nakĩo kĩmenyithia gĩkĩ tũreheirwo handũ-inĩ ha family na committee nĩ James Ndung'u wa Kaberi. Tũgakĩmenyithio ũhoro ũcio. Nĩ tũramenyithio atĩ nĩ ũndũ wa kuma mũthenya wa rũciũ Monday ndaririkanio nĩ chair wa Mothers Union atĩ nĩ kiumia kĩa Mothers, koguo nĩ talent week. Rĩu ona mũthenya ũcio wa Friday matigagĩkorwo na ngwatanĩro nĩ ũndũ nĩ talent week ya Our Ladies in the Mothers Union. Na ndarĩkia hau ngwĩciria chair lady wa Mothers kaũndũ kuongerera. Ngai wa muoyo mũrathime na mũgĩe na kiumia kĩega tũgĩtungatĩra Ngai. Bwana asifiwe. Mũrega kanitha, Mwathani agocwo. Ndaheo ndagĩka ĩmwe na nĩyo ngũhũthĩra nĩ tondũ wa ageni. Njĩtagwo Jane Nduta wa Mũciri. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndoima hau njuge atĩ toguo twathomerwo ũhoro kuma rũciũ nĩ kiumia gitũ gĩa atumia Mothers Union. Talent week itũ ya kuma rũciũ.
nginya Sunday mweri 4 ndoka kumenyithia atumia rucio niguo tugoka thaa 4 na nigetha tuhoe kirathimo ni mutungatiri witu area dini witu gia kwambiriria ni undu wa kwambiria kiumia gitu uria tuthia tugikaga atumia ni moyo uria twikaga kiumia kia Mothers Union koguo ni tugoka rucio thaa 4 na tutikana cererwo tondu nigetha mutungatiri tutikana muige muno nigetha tuke turikie soke tuinuke tukeharirie Jumaine tutigakorwo na guthie uria tugathie no ni tugakiaria rucio tondu kwina mathiko rucio ni tukaria ningamwira uria tukambiria hau hangi kanitha wothe athuri aitu ni ndamuhoya mbeca mugatuhe mbeca muthenya wa Sunday mugaturehera na nigetha tuthie na mbere na gwikuria o toria mui ni tumuhoyaga mbeca o mwaka ni ndakimuhoya inyuothe athuri atumia aria matanyonete manyone na nigetha tukurie wira uyu wa Mothers Union. Ngai wa moya murathime tukinyitania na tukigwa kiugo kia Ngai. Thank you. Thank you Ngai akurathime ni undu wa mathaa ni tukugarura nigetha tuigue kiugo kia Ngai tondu mathaa maria tuhetwo service twi live in wa Inoro ni tukwenda kuhujia kiugo kia Ngai koguo tukurugama na iguru nigetha tuipine rwimbo nigetha tuigue kiugo kia Ngai tutigwo tugika mau mangi matigarite namba 283 magirio ni maingi muturire-ini uyu turi rugendo-ini bara no tukona na tutigitario tondu twina Jesu niarituithaga ithagu-ini riake ngenaga ndamenya ati ni rugendi niikirie gutwikania kiriti kia nduma nginya kuri abagangirie maithori uria ngakenaga nginya thumbi yakwa riria itwirie guturira Jesu ucio wandutire mukuru wa nduma nikio ngikenaga ni thakame yake iria yaitikire kuma mbaru-ini ciake na ningenaga ndamenya ati ndi mugendi niikirie gutwikania kiriti kia nduma nginya kuri abagangirio maithori uria ngakenaga nginya thumbi yakwa. Ngai mwene hinya wothe twagutia muno ni undu wa wega waku na tha ciaku. Thengio Mwathani undu wa guturehe thiini wa nyumba yaku nigetha tuigue wega kiugo giaku na muno makiria warie na ngoro citu getikire Mwathani gutwariria na tuigue uge waku thiini wa rĩtwa Jesu Kristo tona twacokia ngatho tuikare ithe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩngũgoca Ngai muno na ndĩmwambararie muno nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ga gũka thĩinĩ wa nyũmba yake gũka kagwayana kiugo gĩake hamwe na inyuĩ na muno makĩria ngaheo mweke ũyũ nĩ area dean witũ njoke ndungate hamwe na inyuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na njoke njuge nĩ ndĩkĩte muno nĩ ũndũ wa mweke ũcio ti oro ũguo no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai gũtungata kiugo gĩake. Ngai wa muoyo akũrathime muno area dean na ngerere wega wake. Njĩtagwo Gĩtaũ Joyfrey wa Muthoni nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na ngamenya tiga nĩwe ndingĩrĩho no nĩ ũndũ wa tha ciake nĩkĩo ahete mũthenya ũngĩ mwerũ nĩgetha njarie kiugo gĩake. Ngai wa muoyo arogocwo. Nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga gũkũ 2021 ndiarĩ na mũciĩ na Ngai nĩ andathimire na mũciĩ na aratũrathima na twana twĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na ngagatha Ngai mũno kiumia gĩkĩ njĩtĩtwo kũhunjia gũkũ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩganĩra Ngai tondũ nĩ andathimĩte na twana twĩrĩ na akandathima na mũtumia no roho wiki ĩno nĩguo tũra celebrate anniversary itũ. Bwana Yesu asifiwe. Kuma hĩndĩ twekire ũhiki ya mĩaka 3 no mũthĩ nĩ mũthenya wa bata mũno kuri mutumia wakwa eka ũguo wĩvu andũ wĩvu kanitha
Ũmũthĩ nĩ birthday yake, happy birthday, Bwana asifiwe. Na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wake. Nĩ wocio mamuonete hĩndĩ ya birthday, hĩndĩ ya ũhiki. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩrĩa tũthomeirwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 42 kwanjia mũhari wa mbere nginya wa mũthia. Gĩtũmi kĩrĩa Ngai etĩkagĩria mathĩna thĩinĩ wa andũ ake. Nĩkĩ gĩtũmaga Ngai etĩkĩrie mathĩna kũrĩ andũ ake. Ĩyo nĩyo thimũ ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa diocese na thĩinĩ wa parish ciothe thĩinĩ wa diocese tũrakorwo tũgĩthiĩ na thimũ ĩyo. Gĩtũmi kĩrĩa Ngai etĩkagĩria andũ ake mathĩnĩke. Why does God allow suffering? Na twathomerwo rũgano rwa mũndũ wetagwo Ayubu. Na Ayubu hĩndĩ ũgũthoma thĩinĩ wa mũrango wa mbere nĩ ũkuona Ayubu arĩ mũndũ watongetio mũno nĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩ ehokete Ayubu mũno na nĩ amenyete nĩ ndungata yake kũna, akĩmũrathima ona ndigwĩciria he mũndũ wĩna ũtonga mũingĩ ta ũrĩa Ayubu arĩ naguo. Ngai nĩ etĩkĩrĩte kũrathima Ayubu o wega. Na tuoka thĩinĩ wa mũrango wa mbere thĩinĩ wa mũhari wa mũrango wa 42 chapter 1 tukona ũrĩa Ayubu arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno atĩ Ngai ona ageretio mũno. Ngai nĩ arĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ayubu. Na mũthenya ũmwe Saitani akĩhoya rũtha akiuga nĩ arendageria ndungata ya Ngai Ayubu. Na Ngai agĩtĩkĩra akĩra Saitani ũgerie ndungata yakwa, no ũndũ ũtagwĩka ndũkahutie ngoro ya ndungata yakwa. Na no gwekire akĩgeria Ayubu na magerio maingĩ mũno mokire, no Ayubu ndaigana kũmaka na ndaigana gũtiganĩria Ngai. Hihi tũgeragio maita maigana ithuĩ tũrĩ a Kristiano tũkaigua ta tũgũtiganĩria Ngai? Hihi wanagerio, wanekĩrwo magerio-inĩ, ũgekora wĩ mathĩna-inĩ ta Ayubu ũrĩa ageririo nĩ Saitani, agĩthũkangerio indo ciake, mũciĩ wake wothe ũgĩthira, indo ciake nyingĩ mũno cigĩthira, no ndaigana gũtirika Ngai. Ndiũĩ kana we wanagerio ũgate kĩndũ kĩnini ũkaigua ta ũngĩtiganĩria Ngai. Ngai no akwĩhoke atĩ ona wagerio ndũkũmũtiganĩria. Kĩrĩa Ngai akwĩhokete nakĩo kĩnini rĩ, kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo rĩ, no ahote kuga gĩthire nawe ũtũre o mwĩhokete. Ndungata ya Ngai nĩ yathĩnĩkire mũno na ĩkĩgerio mathĩna-inĩ maingĩ, no ndaigana gũtiganĩria Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hihi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aratũgeria rĩ, ihinda rĩu rĩ, nĩ ũririkanaga kwĩra Mwathani nĩ thengio, nĩ ũririkanaga kũhoya. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ ihinda rĩa gũtangĩka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩ ihinda rĩa mathĩna maingĩ rĩ, nĩ ũririkanaga kwĩra Mwathani arogocwo. Tũtwaragwo mathĩna-inĩ tũkariganĩrwo nĩ Ngai, no hĩndĩ ĩrĩa twĩ wega-inĩ, hĩndĩ ona tũtiririkanaga Ngai mũno. Thimũ ĩrĩa twĩnayo atĩ Ngai etĩkagĩria tũtangĩke nĩkĩ? Ngai etĩkagĩria tũtangĩke nĩgetha tũmũkũrane kũna. Bwana Yesu asifiwe. Ngai etĩkagĩria tũtangĩke nĩgetha tũmũmenye. Ũtangĩtangĩka ndũngĩmenya Ngai nĩ mũtũrĩre-inĩ waku. No hĩndĩ ĩrĩa wagerera mĩnyamaro-inĩ, Ayubu arauga atĩ nĩ kũigua ndĩratũire njiguĩte ũhoro waku, no ũmũthĩ nĩ kuona ndĩrona. Tondũ nĩ atangĩkĩte na akĩtukũrana Ngai no thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Indo ciake cigĩthira nĩ kũigua iguaga Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa ciathirire ciacoka nyingĩ mũno makĩria nĩ kuona onire Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũĩ kana we nĩ kũigua ũraiguaga na rĩu nĩ ũmuonete. Hihi nĩ kũigua wĩiguaga ũhoro wa Ngai na ndũrĩ wamuona? Wega nĩ kũmũigua na kũmuona nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa aragwĩkĩra. Ngai nĩ etĩkagĩria tũthĩnĩke nĩgetha mbarare. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ nĩ etĩkagĩra tũgere thĩinĩ wa mũkuru hana ta wĩna nduma nene mũno nĩgetha rĩtwa rĩake rĩa mbarare, rĩtwa rĩake rĩgocwo. Atĩ ndungata yakwa nĩ ngwĩhokete, ona ingĩkũgeria ndũngĩndiganĩria. We ũngĩgerio nĩ Ngai rĩ, no ũmũtiganĩrie. We agĩkũgeria rĩ, rĩtwa rĩake no rĩgocwo kũhĩtũkĩra wĩira waku. Wĩira wa Ayubu warĩ mũrũmu mũno, tondũ akĩruta wĩira wa ngoro yake nĩ amenyete atĩ Ngai ona ngeretie no ngũtorania. Bwana Yesu asifiwe. Magerio marĩa tũgeragĩrio matiko me manene ta ma Ayubu. Na angĩkorwo Ayubu nĩ atoranirie, onawe onaniĩ nĩ tũgũtorania. Bwana Yesu asifiwe.
Ngai no etĩkĩrie tũthĩnĩke hĩndĩ ĩrĩa arenda gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũtũcenjeria mĩtũrĩre, no areke tũthĩnĩke. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arenda gũgũtongia ngoro, na hĩndĩ ĩrĩa arenda gũgũtongia na indo cia gũkũ thĩ, no areke ũtangĩke, no areke ogerere kĩhinda kĩritũ, ihinda rĩnene rĩa mĩtangĩko, no thutha ũcio agatũma ũtoranie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ nĩ tũrona ũrĩa bũrũri witũ ũkoretwo na mathĩna maingĩ, na nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno, na tũgatangĩka mũno, na mathĩna mau makarehe ruo rũnene mũno, no thutha wa maruo mau mothe nĩ tũgũtorania. Bwana Yesu asifiwe. Thutha wa mĩtangĩko ĩyo yothe nĩ tũgũtorania. Ngai nĩ atũmaga tũthĩnĩke nĩgetha kĩheo kĩrĩa akũhete kĩonekane. Kĩheo kĩrĩa ũikarĩire hau, Mwathani akareka kĩonekane.